Nĩ igongona rĩtabanĩtio kũringana na mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kũrĩa no nginyagia mũtĩ wa mũgumo ũtabanĩrio igongona rĩrĩa wa gwaka ira ũtemetwo na gũtuo ngũ. Mũmbi wa Gĩkũyũ na nowe wombire mũmbi owe mwega wombire rũrĩrĩ ruothe. Mehumbĩte nguo cia Ũgĩkũyũ, athuri aya manjĩrĩirie na gũthaitha Mwene Nyaga na thutha ũcio merekera o nginyagia gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ kũrĩa mambĩrĩirie igongona rĩa kũũthaitha. Ũretĩkĩra ũtemwo gũkũ gatagatĩ, ũrekĩra ũndũ guothe ũtemwo Ngai. Makĩhũthĩra njohi na magetha ma kĩmerera, athuri aya mathaitha mũtĩ ũyũ wĩtĩkĩre gũtemwo na kweherio barabara-inĩ. Na Ngai nĩetĩkĩra mũgumo ũcio ũtemwo, na nĩtuona nĩwe kwagĩrĩire, na kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kuga mũgumo ũcio atĩ nginya haha ũgwĩte nĩ mũrona ũrahĩtĩria nyũmba o hanini, ndũnagũtha nyũmba, ĩno nĩ bara ĩgeragwo, gũtirĩ ngari ĩragũthirwo, ĩno nĩ barabara ĩ ciana, gũtirĩ mwana ũragũthirwo, ĩno nĩ barabara ĩna andũ mathiaga nginya magũrũ, gũtirĩ mũndũ ũragũthirwo. Nĩ ũkuona mũgumo wĩna bata mũno, nĩ igetha rĩa Ngai. Ngai arĩ kuga mũgumo nĩwe wahandire, angĩenda kũgetha no agethe. Koguo nĩ agethire mũgumo wake. Na kuona mũtĩ ũyũ nĩ ũratemetwo nĩ aikari mbere ya kũrutĩrwo igongona, mũũtemi arathimwo nĩ athuri aya na kũheo wĩyathi wa kũũtema hatarĩ guoya. Makĩria athuri aya nĩmorĩtie mũingĩ na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩruo KFS kũramata mĩtĩ ya kĩmerera. Na andũ acio Kenya Forest Services nĩ matũhete wendo ũcio na nĩ metigagĩra mĩgumo mũno, ona nĩ matwĩraga tũthiĩ tũ identify mĩgumo kũrĩa ĩrĩ kwa njĩra ya magongona nĩgetha ĩheo protection.